nĩrĩendekithia rĩaya kwambatiria ũrugarĩ wa kĩũteti makĩria ya harĩa ũrĩ kumana na ndereti ya kũhagũra mũnini wa president Rigathĩ Gachagua. No mũingĩ ũrauga atĩa ciĩgiĩ ndereti ĩno? Mbere ndingĩ support ũndũ ũcio hakorwo nĩ gũkuongerera gũkona ta kĩrĩa kweheria term limit ya mĩaka 5 tondũ tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ katiba nĩ yugĩte wega mũno tũrathurana mĩaka 5 na gũtuĩka no tuongerere term ĩno ĩtuĩke nĩ kuongererwo kĩndũ kĩngĩ igũrũ rĩakĩo, ĩyo nĩ constitutional crisis. Maũndũ mamwe iratũrehera ta time limit, kwĩongerera mĩaka na mĩaka ĩno iho mahetwo matihotete kũruta nayo. Kuguo mĩaka ĩrĩa ĩngĩ mareyongerera ona matingĩhota gwĩka atĩa kũruta. Bunge ya Senate nĩyo yanĩrĩire rĩendekithia rĩrĩ na mũingĩ ũrĩ nginyagia tarĩki 25 mweri ũyũ kũheana mawoni mao. No kũringana na wakiri wa cira Waiga Njorĩa nowe speaker wa bunge ya Nyandarua, mũingĩ ũrĩ na mweke wa gũtuithania itua rĩa mũthia kũhĩtũkĩra kura ya mawoni. Andũ matibatie kũmaka nĩ ũndũ wa biro ĩno tondũ wa rĩrĩ no nginya referendum ĩgekwo, koguo mũndũ wothe nĩ agakorwo na opportunity ya gũikia kura kana nĩ ekwenda term extendwo kana ndĩka extendwo. Koguo rĩ ingiuga tondũ nĩ magakorwo na right ĩyo, ingĩmera mamake ko matiuma na kanya ga ku make decision. No in this case biro ĩno mena kanya. Speaker ũyũ marĩ na MCA wa Rĩcaũ Pondo Gathũngũ wa Kamau marahinyĩrĩria bata wa gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ ũthondeki wa mawatho ta maya na kũmamenyithia itemi rĩao ta ũrĩa mathukĩirwo nĩ gatiba ya bũrũri. No ona gũkĩrĩ ũguo maugĩte gaka ti kahinda kega ga kwarĩrĩria ndereti ta ĩno amu kũrĩ na maũndũ maingĩ ma bata makĩria marahutia mũingĩ na mabatie gũtangĩkĩrwo mbere. Kwĩna maũndũ maingĩ ma bata magĩrĩire gũkorwo makĩhĩtũkio, macio ma kũhĩtũkia tuongererwo mĩaka macio nĩ mambe mekĩrwo shelf-inĩ, tũngĩkenda nĩ gũgekwo referendum na andũ matue itua rĩao mĩaka 7. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.